he mundu o makithia Yes. Ona ti Sugar Sabi thiko ici dara makia muno ndece ria oreretwe gutoni aramenya no nginya a host ngemi cia kuria maikaraga next year. Yes. Riu turakorwo tuthiete wega thimana raikara karuma na ndire thauti njega ya kuina. Ohoro nduri hau. Yeah. He mutumia oretwo Wanjiro. Na ugenda no mute Shiro wa Okra. Okrad. Ne okora hamaga, Okrad. Okrad. Kanya mundu migo. Kaina igote. Kaya gorugire. Ya katu. Ona hega bica kamoete gaku goko studio akajeheria. Utideka kona. Akajeheria ndaigaterere. Shiro Okrad. Ni ndari aginyirira. Ndire ndire okuraihu. Adira kwanza ndenda koigwa andu amatha Mama. Agotindĩkanĩte nawe ndoiga woi Ciruma surely Ni oguo riu. Cirona tondu nie njĩragwo rĩmwe ndakunda kanyamũ rĩrĩa ndarathũkĩte mũno nĩ ndindugukaga. Horera riu. No ni ndĩrenda gũkũmĩrĩria ta Joyce Kanja arauga fear not. Isaiah 43. Wow. Fear not. Niguo. Isaiah 43.